Tanjirai atiriri, Jane Muthoni ni aracokire ciana ciene. Ni mumenyaga ni muroraga andu mukona kana menomo. Ucio Jane Muthoni winaga nyimbo cia matu-ini cia gutwara andu kwa Ngai ri. Ai, ni ndionaga ta enomo, ndionaga ta akinyaniirie. I swear ni ndionaga ta akinyaniirie. Nyonaga ta atigitie. No andu aya makoragwo mahana ta matigitie ri ni oru tondu nwaigua ni atunyire mutumia uyu muthuri. Eni no goroki ucio wake agitunya mutumia muthuri na akioya ciana ciake na ndirakwira reke ngwire atumia ni kumenya matamenyaga mutumia ucio Jane Muthoni atecete ciana icio igua cithate na cihana retarded cikarite ku kwa waithe cikirera ciana cia Jane Muthoni. Eni tondu guku America ri ungirehe mwana old enough ri no ateithagia yangi tondu ndurenda kuriha daycare, ndurenda kuriha daycare niguo ciana cia mutumia uyu ri nicio citeithagia ki nicio cireraga ciana ici cia Jane Muthoni. Na reke ngwire tondu katumia kau kahana Jane Muthoni ni even kahana gutesa mwana, kahana gutesa mwana, kahana guikarira, kahana kumira nginya mwana, kahana nginya guthambio maguru. Kahana abnormal. Ni andu amwe ndimaroraga uguo ngona mahana abnormal. No miti moi kuhoya miti yene na gutunyana miti yene miti rĩngĩ nĩkĩo nginya mũthuri ũcio akendire macho-inĩ, nĩkĩo mũthuri ũcio akendire tondu wa rĩrĩ, tondu onire gĩkĩ nĩ kĩgũrũki no ndĩgĩke nginya itina kana something. Anyways, it is what it is. Cokia ciana ciene, urekere ciana ciene, hingũrĩra ciana ciene tafadhali Jane Muthoni, ureke ciana ciene cithiĩ cigecarĩrie mami wao na cigakene. Rĩu umeraga nĩwe we umeraga niwe u wamerire we wi nduri nyukwa nduri nyina no ratuhuinira guku gitwiraga ati Jesu ni aroka. Jesu aroka ku? Jesu aroka ku? Ndamberere gwaku, ndamberere Jerusalemu gwaku. Ai, ni atumia mwe tamana ndihotaga kumenya, ndihotaga riu aige mutumia njaya ciana ciake cigwitaga u sigwitaga u Jane Muthoni, sigwitaga u mami, hey, sigwitaga u andu ngiconoka tungiconoka ukirugaruga hau kurugarugia tuma na reke ngwire rĩngĩ ona uyu Jane ahikite kia maratathi ni agutiga muthuri ucio ndutige wone marahikia cia maratathi magacoka